Jumatatu ĩrĩa Ngai atũhete na agatũhe muoyo na tũgakorwo tũhetwo another opportunity ya kũhotana kana ya gũcinda maũndũ marĩa mothe mangĩkorwo nĩ maratũgũmĩra. Ngũririkanagie Ngai nĩ akwendete mũno makĩria na ndagũkagĩria na mahĩtia, agũkagĩria tondũ nĩenda ũkĩre na ndangĩgũkĩria nĩgetha ũhotwo kana nĩgetha acambe, agũkĩragia nĩgetha ũhotane. Koguo ũkĩra mwana witũ na ũtigage kũigua thoni nĩ ũndũ wa kĩu wĩnakĩo, wĩtĩagĩre kĩu wĩnakĩo, na mũno mũno ũgĩthiĩ na mbere na kũmũhoya ũmũcokagĩrie ngatho nĩ ũndũ wa marĩa anagwĩkĩra. Ũtigage ningĩ gũtinda ũkĩmũririkania, he knows, nĩoĩ ndagwĩkĩire ũguo na nĩegũgwĩkĩra, no kumanaga kũhotanaga kũhotana kumanaga na ngoro yaku, na no tũkũhotana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Good morning. Ikereka rĩngĩ rĩrĩa tũkoragwo twetereire mũno makĩria, na nĩ mũthĩ twĩ na rũgano rũnene mũno makĩria, na ngwenda ũthiĩ thĩinĩ wa Facebook page itũ wa ya Kameme TV Kenya Facebook, ũkorwo ũgĩshare rũgano rũrũ rwa kairĩtu getagwo Wangeci. Nĩ tuonete maũndũ maingĩ magĩthiĩ na mbere, andũ magoka makambĩrĩria makambuni, Chinese magoka makambĩrĩria makambuni gũkũ, magacoka magathĩnia andũ aitũ mũno makĩria. Wangeci nĩ arengirwo guoko, erĩtwo athiĩ akaoparĩti macini thĩinĩ wa kambuni ĩmwe gũkũ mwena wa Juja, na thutha ũcio arengwo guoko na ndarĩ wa macini, nĩ kũmarugĩra amarugagĩra, makĩmwĩra athiĩ akaoparĩti macini atoĩ. Nĩ mamũingatire na thutha mũtheri makĩingata nginya mũthuri wake na matiamarĩhire ona ndururu. Matũrĩte mathiĩte nao andũ a tũrĩa nĩme, tondũ andũ makorirwo mahana ta andũ aroge. Mũndũ akoya cira agathiĩ akarĩhwo nĩ kambuni agacoka agateanĩria kĩhoto. Ndaugire Ngai wa thĩni no agoka na cia thakame irĩhagwo na thakame. No mbere ndaya tũtanathi kwĩ Wangeci, ngũririkanie ũhoro wa Uswazi Front. Uswazi Front nĩ maugĩte onawe ndũkũrĩra rĩngĩ angĩkorwo nĩ ũrĩ kamũgũnda na nĩ wendete gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũgaka, wetereire wĩtungumanirie wetha mang'otore no matingĩnyitana ona matingĩgũra rori ĩmwe ya mahiga, no wĩna mwĩhoko atĩrĩrĩ mũthenya ũmwe no ũgaka. Moka makwĩra atĩrĩrĩ ndũkamake, tiga kwendia mburoti ĩyo yaku, handũ ha gũkamĩendia wĩroragĩre manyũmba matengemanĩtio hau ugage narĩ korwo nĩ ndoĩ rĩ, megũgwakĩra magayane nawe mbeca icio, atĩ okorwo nĩ nyũmba cia gũkomborithia ũrenda megũgwakĩra, mũcoke moyage gĩcunjĩ kĩa 70 nawe 30 kwa kahinda gatanyihĩire mĩaka 10. Nĩ kwandĩkanĩra mũkwandĩkanĩra na nyũmba ĩyo rĩ, kana ũigithio ũcio nĩ ũkarĩo nĩ njiarwa ciaku. Uswazi Front marakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ megũgwakĩra nyũmba yaku, kĩrĩa marabatara no maratathi na title deed, mũthi mwandĩkanĩre. Angĩkorwo kwĩna kĩndũ ũtarĩhĩte guothe gĩa thirikari, nĩ megũkorwo magĩgũteithĩrĩria na nĩgetha makinyanĩrie kĩroto gĩaku, onao makinyanĩrie kĩroto kĩao. Na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ mokaga haha kũnjũria Uswazi Front ĩrĩa wathomaga rĩ, namba icio ciĩkũ? Icio magũrũ-inĩ ma TV yaku, icio namba cia Uswazi Front wandĩke handũ, na nĩgetha ũnengererie mũndũ ũcio nake ũrenda gũkorwo agĩakĩrwo nyũmba, magwakĩre na nĩgetha kĩroto gĩaku gĩkinyanĩre. Uswazi Front mokĩte nĩ ũndũ waku. Ndakũririkania ũthiĩ thĩinĩ wa Facebook page Kameme TV Kenya, ũshare, ũshare, ũshare. Na mbere ndaya tũtananyita Wangeci ũgeni, twambe tuone ũrĩa gũkoretwo na thĩna mũingĩ, na tũgacokeria Matiang'i ngatho mũno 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 nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ akuaga Akenya na njĩra ya ũritũ mũno, na andũ aya merĩga kũhũra andũ aitũ na haha ũguo nĩ maraingatirwo. No mbere ndaya, reke twambĩke rũgano rwitũ rwa ũmũthĩ na mbica ici citarĩ citakĩrĩ njega. Faster, no, no beat tena, no beat. Okay? Beat once. Kwa, kwa. No, tiki tiki. Okay, go. Here, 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 here. Yes, go. 哎呦，他妈的皮真没爱钱啊，死娃子！ Everyone, every Kenyan, even Anna, like, this is all the Kenyans, like a monkey. Even Uhuru, Kenyatta, all of them. It's like a monkey. Nĩ maũndũ marĩa ma kĩeha na maithori ma akenya makoretwo makĩgerera moko-inĩ ma oki arĩa mokĩte gũkorwo makĩigithia gũkũ, makamahe wĩra no matũraga mamanyamaragia, nacio ndukũ ciao no iragĩthira tondũ nake Matiang'i ndaragĩthaka nao, na nĩkĩo andũ mokĩte kwa ũingĩ mũno arĩa makoretwo makĩgerera moko-inĩ ma kũnyamario nĩ a China acio magokĩra na makeyaria. Ũmũthĩ twĩna Wangeci. Wangeci nĩ kairĩtu kandĩkĩtwo wĩra kũrĩa kwa kambuni ĩmwe. Wangeci, karibu. Kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Ĩĩ, nĩ ũkire gũkũ gwitũ? Ĩĩ. Umire mwena ũrĩkũ? Thaa ici ndĩraikara Kawangware, no tũikaraga Juja, nĩkuo ndarutagĩra wĩra kambuni yao kwĩna Juja. Oh, ndĩrenda wambe ũgeithie andũ nĩ marakwĩrorera haha. Ũmere ũmageithie, nĩ marakwĩrora kuma kũndũ na kũndũ, mageithie ũmageithie. Mũrĩega inyuothe, ha marĩtwa njĩtagwo Caro Wangeci, ndĩna mĩaka 21 na nĩ hĩndĩ ndĩrakinyire 22. Only? Ĩĩ. Ehe. Ĩĩ, na Ngai nĩ mwega tondũ nĩ anginyĩtie haha na akandathima na kana ona ndagerera macio mothe ndarathimirwo na kana ga kairĩtu. Twambĩrĩrie rũgano Wangeci, warĩ na guoko? Ĩĩ, ndarĩ na guoko. Kũgima? Kũgima. Tũraria ũhoro wa mwaka rĩ? Ĩĩ, ndambirie wĩra ũcio 2018. Twĩ January ndambarire na kambuni ĩyo ĩkĩambia. Twandĩkĩtwo twĩ andũ a kũhata gũtheria kũu. Kambuni yanja yambia ĩ, twarĩ airĩtu atatũ. Nĩ kambuni ĩrĩkũ? Ĩtagwo Eco Green ĩ Juja. Eco Green? Eco Green. Eco Green. Ĩĩ. Nĩ kĩ ĩkaga? Marutaga wĩra wa no ici bags ici cira replace paper bags. Ĩĩ, Icio ici ira replace paper bags ici cia maratathi. Cia maratathi ici. Mao matitumaga bagi, mathondekaga rĩu gĩkĩ material kĩgima. Oh, Kĩrol. kĩratathi kĩu. Ĩĩ, kĩrol. Rĩu nyamũ icio nĩ irehagwo ciathũka arĩa maragũra okorwo nĩ thũku magacicokia rĩngĩ ika recycle. No niĩ rĩu manyandĩkĩte ndĩ ta mũrui, kambuni yambia ndandĩkirwo ndĩmarugagie nĩ China acio tondũ maikaraga o Nĩ kũu. kũruga warugire? Nĩ kũruga Warugaga? ndaga, ĩĩ. Nĩ wagwetheire wĩra kũu? Niĩ ndathire gwĩethera, mũcaina nĩwe anjoire. Atoya tũirĩtu atatũ ĩ, tũgĩcoka andũ aya mete, hebu njuge nĩ ta broker, tondũ nĩ agent, nĩ ta broker magĩũka rĩu magĩtũ include kambuni ya mbere, no ithuĩ twoetwo nĩ China acio tondũ nĩ twatheragia kambuni ĩgĩthondekwo. Okay. Ĩĩ. O wambĩte kwambĩrĩria gũtheria Ĩĩ, kũu, gũtheria kũhata. gũtanakwo, Ĩĩ, gũtanarĩkia gwakwo. Ĩĩ, gũtanarĩkia gwakwo. Ehe. Hokire atĩa rĩu nĩwe ũkwambia, nĩ ũkwambia kũruga? Rĩu kambuni mambia kwambia rĩu gũthondekwo rĩu icio fabrics nya wĩra nĩ wambia, andũ nĩ moka. Rĩu niĩ ngĩandĩkwo kũrugagĩra China. Ĩĩ, o makĩnyandĩka kũrugagĩra China, o nĩ mabundithagia o. Rĩu makĩbundithia mo nĩ ndĩramenya haraka tondũ twabundithagio tũrĩ erĩ niĩ ngĩmenya mbere ya aya angĩ. Nĩguo. Rĩu ndamenya makiuga nĩ niĩ ndĩrĩkoragwo Ũrĩmarugagĩra. mwena wa riko, aya angĩ magĩcokio mwena wa gũtheragia rĩu gũkũ indo cigĩthondekwo. Ndatũire ndĩmarugĩire mwaka mũgima. Mwaka mũgima ũgĩthira ngĩmarugagĩra. Kwĩ 2019 nĩrĩo ndandĩki kwarĩ on February tarĩki 10 gwĩ Sunday. Mũtumia wake nĩ aumĩte China tondũ mũtumia wake ndaikaraga China, ndaikaraga Kenya, agĩũka kũmũcerera. Nĩ kambuni ya mũthuri na mũtumia? Ĩĩ. Tondũ nĩ China aingĩ me kũu, Nĩguo. arĩa mara operate ma engineer acio ũguo. Rĩu gwĩ Sunday ĩyo tarĩki 10 February ĩ, gũgĩũka kwarĩ na turera, andũ aingĩ nĩ marũgamĩtio wĩra tondũ gũtarĩ na wĩra mũingĩ. Koguo niĩ ndaingĩraga o mũthenya o mũthenya, gũtirĩ ona mũthenya ũrĩkũ ndatĩraga tondũ no nginya thiĩ ngamarugĩre, ndĩmarugĩre breakfast, ndĩmahũrĩre nguo ndarĩkia kũruga. Wahũra nginya nguo? Ndahũra nginya nguo ciao. Mena mũciĩ kũu thĩinĩ? Ĩĩ, maikaraga kũu go down icio thĩinĩ. Maikaraga go down, kũu Ĩĩ. nĩkuo makĩte kwao mũciĩ? Ti gwaka kwĩna tũrumu. Oh. Ĩĩ, kũu thĩinĩ kwĩna tũrumu go down, nĩkuo Maikaraga o kũu? Maikaraga o kũu. Rĩu mũthenya ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndũkũruga ũmũthĩ, thiĩ ũteithie wĩra macini-inĩ, mũtumia wakwa nĩ Nĩ ekũruga. ekũruga. Mũthuri wakwa twarutaga wĩra nake kũu. Oh, onake andĩkĩtwo kũu? Andĩkĩtwo kũu. Rĩu macini ciambia rĩu nĩ makĩrehire arũme. Aya, rĩu tiyo ngĩthiĩ ngĩmũria atĩrĩrĩ, nderwo nĩ boss ndige kũ, ona niĩ angorire obici ngĩhata. Ona kamera nĩ yonanagia nĩ kũhata ndahata nginya akĩnjĩra nyume hau ndige kũhata, ndige gũtheria na ndikamarugĩre ũmũthĩ tondũ ndambagia gũthondeka kũu kamũira Thiĩte kũruga mathaa mangĩ. Akĩnjĩra ndũkaruge ũmũthĩ na ndũkarute wĩra ona ũrĩkũ ũmũthĩ, thiĩ ũteithie macini tondũ andũ nĩ ani Nĩ anini. Nĩ anini. Haya, ngĩthiĩ ngĩra mũthuri wakwa, niĩ kaĩ ũmũthĩ boss anjĩra ndikaruge, atĩ thiĩ ngateithie aya macini-inĩ. Kĩnjĩra rĩu ma nĩ ũkũhota macini ĩno na turera ici ciĩ gũkũ ĩ nĩ igĩrĩ na ndũkũhota kũgucia nyamũ ici, material ici nĩ nditũ Mũno. Mũno kũringana na ũrĩa ũhuana. Thiĩ gĩkũrũke kũu kĩanda one ũrĩa Kaĩ kũhuana. wahuanaga atĩa? Ndarĩ mũritũ, ndarĩ na nda ya mĩeri 5. Warĩ na nda? Mm. Aha. Kĩnjĩra thiĩ kũrĩa kĩanda-inĩ okorwo nĩ ũkũhota kũruta wĩra kũu macini ĩna nĩ ĩrarũgama, ĩraikara ĩkĩrũgamaga. Ngĩikũrũka kĩanda, kwarĩ anake erĩ, ũmwe aoparĩtaga macini na ũngĩ nĩwe twacugucanagia nake material icio. Material ciarĩ mũthenya ũcio ciarĩ manene mekũnjanĩtie marĩa maregete gũthiĩ macini-inĩ, koguo mathũka kũrĩa mareha gũkũ kĩanda maka recycle. Rĩu ĩyo macini yarĩ ya kũ recycle na harĩa ũraikia hau na karima, koguo no nginya ũcukume naguo Na guoko. Na guoko, na ndacukumaga na guoko. Rĩu rĩ, ũracukuma macini ĩrathiũrũrũka? Nĩ nĩ tarĩ Nĩ ta kĩrima. Kĩrima. Ĩ, na hau thĩinĩ hena kĩnyamũ kĩrathiũrũrũka atĩa, gĩcuma kĩrathiũrũrũka ũũ. Koguo no nginya ũcukume naguo na kamũtĩ na ũnyitĩrĩre gũkũ kũngĩkorwo nĩ kũranyitĩrĩra ũgĩikagia thĩinĩ. Rĩu ũngĩikia hau thĩinĩ ĩ nĩrĩo Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, ũrĩ wa operate macini ĩyo ona Ndirĩ rĩ? Nda operate. Mũthuri waku nĩkĩ ekaga? Ĩ, aruta operataga macini icio nene cia gũthondeka rĩu bag icio, rĩu marol macio, koguo arĩ kĩrĩa godown nĩ igũrũ na nĩ ndarĩ ya kĩanda. Rĩu nĩ mũthuri waku wa gũtwara hau athiĩ akuonie? Aca, ye ndarĩ ume kũu igũrũ, arutaga wĩra wa igũrũ. Niĩ nderwo nĩ boss njikũrũke thiĩ macini ya recycle tondũ ĩno nene ĩrutagwo nĩ arũme atheri tu, no ĩno ya kĩanda akĩnjĩra atĩ ĩyo njikũrũke kũu kwĩ recycling tondũ anga nĩ ngũteithania na gũcukumana nao kĩ ũcio arĩ ũcio twateithania nake. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ici ma ndũngĩhota kũgucia tondũ nĩ kĩnyamũ kĩritũ biũ na gĩkũnjanĩtie atĩa nguga ta mũkanda, gĩkũnjanĩte ta mũkanda tondũ no nginya kĩgucio nĩgetha kaingĩre kamwe kamwe. Rĩu akĩnjĩra atĩrĩrĩ, embu ngũgucĩrie nawe ũtinde Ũtindĩkage. Ũtindĩkage. Tũgĩtindĩka kuma Nĩ thaa mũirĩtu 4. kana nĩ mwanake? Nĩ mwanake, nĩ arũme atheri marutaga macini. Nĩ igua niĩ ndatũmwo macini na ndĩ mũirĩtu. Kĩnjĩra thiĩ ngatindĩke. Ngĩcukuma kuma thaa 4, thaa 4, thaa 7 irio cioka tondũ twarehagĩrwo irio kũu, twarutaga wĩra kuma thaa 1 nginya thaa 1 cia ũtukũ. 12 hours. Mũingĩraga thaa 1 mũkauma thaa 1? Ĩĩ. Gũtirĩ kũhurũka? Gũtirĩ kũhurũka na gũtirĩ gũthiĩ ranji, irio ũrareherwo kũu na ũngĩtĩra ndũkũrĩhwo mũthenya ũcio ona. Amba ũnjĩre atĩrĩrĩ, Wakeshi, hĩndĩ ĩyo nĩ mũhetwo contract kana mwandĩkĩtwo o ũguo kĩhundutho? Nguga nĩ ta kĩundutho tondũ niĩ ona ndaingĩra kũnyua ndoirwo nĩ caina acio. Rĩu ũyũ ũngĩ oka, ũyũ mburũka atuoya agĩtwandĩka rĩu ibuku-inĩ rĩake mwena ũcio tondũ ye ndatũrĩhaga cash mũcaina, arĩhaga aya. Arĩhaga broker? Mbũrĩ nĩketha matũrĩhe. Broker nayo amwandĩkire ona karamu? Amwandĩkire ona Hatirĩ karamu. handũ mwacainire? Hatirĩ handũ? Handũ twacainire ona harĩkũ. Oh Lord. Ehe, mũthenya ũcio mũkĩrĩa thaa No 7 ũkĩingĩra igĩkinya. Thĩinĩ ũingĩre thaa 1 na ũingĩre kĩara wonekane thaa iria waingĩra na ũkiuma ũingĩre thĩinĩ. Niĩ nĩ ndaceragĩrwo kuma nginya thaa 2 tondũ No rĩngĩ ũrĩruga? No ndĩrĩruga na ndige ndamĩkĩrĩra irio hau na nyinũke na ndĩna mwana ndigĩire mami witũ ndĩka kanene Oh. thaa ici kena mĩaka 5. Oh Lord. No nginya thiĩ ndĩkagĩre kwa mami witũ ũtukũ, njoke thiĩ nako gwakwa na nyambie kũruga. Na ũrugĩre mũthuri waku? Ĩ, na ndugĩre mũthuri wakwa na hũre nguo ũtukũ. Nĩgetha rũciũ ningĩ Ĩ, ũkĩre. Harĩrie mwana athiĩ thukuru na athiĩ wĩra na ndacererwo nĩ thĩna. Wacererwo ndũkũrĩhwo? Ũkũrengwo mathaa macio, ndũkũrĩhwo. Haya, Mathaa macio makĩherio. Macini mũkĩruta wĩra? Tũkĩruta wĩra rĩu ĩ, rĩu tũrĩa anjĩire njukume harĩa ũguo, niĩ ngĩcukuma, twacukuma nginya thaa 7, ngĩmera ni tondũ irio nĩ cioka, niĩ ũmũthĩ ndiraigua kũrĩa. Kĩnjĩra nĩkĩ, kĩnjĩra ma niĩ ũmũthĩ ndĩraigua o ũguo, ndaigua kĩthiũrũra o ũguo tondũ kũrĩ ũrugarĩ na nĩ kũhinge matiendaga kũhingũrwo. Oh Lord. Kwĩna kĩũrugarĩ na macini icio ciĩna ndogo, ciĩna gĩtogo. Na mwĩ kũu thĩinĩ? Na twĩ kũu thĩinĩ. Mũhingĩirwo? Tũhingĩirwo, no nginya kũhingwo, ũkĩingĩra ũkahinga na ũkiuma ũkahinga. Niĩ kĩnjĩra atĩrĩ, amba ũthiĩ ũhurũke hanini ta rĩu thaa ici tũrarĩa ĩ, tondũ macini itihoragio, rutaga wĩra 24/7. Ala. Ĩ, nĩ kwĩna andũ a shift ya ũtukũ na mũthenya, koguo ĩtihoraga. Kĩnjĩra thiĩ wambe ũthiĩ ũhurũke hanini ndagĩka ta 5, 15 ũguo ĩ, ngũthondeka njikagie ĩ nawe njoke ngwĩte. Thaa 8 igĩkinya. Thaa inyanya yakinya ĩ, ndacokire thaa 7 na kĩndũ hau ũguo, ngĩingĩra ngĩambia rĩu kũmacukumithia, ngĩmacukumithia makĩrĩa tondũ tũcukumaga tondũ macini ĩtirũgamaga na yarũgama nĩ mahĩtia. Kamera no cirakuona e obici nĩ arakuona ũrĩa ũreka. Koguo ona ndathiĩ kĩoro ndehitha ndagĩka 2 ndoneka nĩ ndathiĩ koguo ngwĩtwo nĩ kĩoro ndathiĩ njoke njoke hau. Na waikara mũno nĩ ũkwĩrwo nĩ ũgwĩtwo nini ulikuwa unafanya kwa choo na umekaa masaa hiyo yote kwa nini ũrengwo rĩngĩ mũcara waku. Oh Lord. Aya ndi tũgĩcukuma o ũguo ĩ kĩnyamũ kĩu ĩ kĩarĩ kĩnene kĩaguanaga mauthi mauthi torĩa kĩuthi gĩkoragwo kĩrutanĩtio na nĩ gĩkũnjanĩtio ũguo koguo kĩu nĩkĩo kĩanjohanirie guoko. Kĩanjohania guoko ĩ o ngĩcukuma ũguo guoko gũkĩ gucio rĩmwe tondũ nĩ handũ hena force tondũ kĩnyamũ kĩu kĩrarũma gĩkanyita ũũ koguo already gĩtingĩrekia tondũ rĩu njohetwo na guoko ngĩgeria kũgucia guoko gũtirauma. Ingĩgeta ũrĩa ũngĩ oke ahoria emergency already guoko nĩ kwarengetwo. Oh Jesus. Niĩ ndirikanaga ndagucirio hau kũgucio ũguo ndonire ndirĩ guoko haha niĩ no kũrĩra ndarĩrire ngiuga ma ciana ciakwa niĩ ma ndiendaga kũririkana ũguo. Haya, tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Wangeci na nĩ ũmwe wa andũ arĩa makoretwo makĩgerera moko-inĩ ma kũnyamarĩka na nĩ arengirwo guoko e kambuni ĩmwe kũrĩa mwena wa Juja na nĩ ihinda rĩa gũkorwo tũkĩrũgama na kĩrĩro kĩa andũ aitũ arĩa makoretwo makĩgiĩka mũno makĩria. Wangeci ndarĩ arĩhwo. Wangeci thutha wa rũgano rwake kuoneka social media nginya mũthuri ũcio wake wandĩkĩtwo kũu nĩ abutirwo wĩra na makĩrwo matikarĩhwo. Kũrĩ mũndũ weyumĩririe akiuga nĩ ekũrũmĩrĩra cira wake na thutha wa gũthiĩ kambuni ĩyo monana na ene kambuni ndiũĩ kana nĩ gũkĩrĩhwo arĩhirwo ndarĩ oera Wangeci thimũ no Ngai wa thĩni ndakomaga. Wangeci nĩ ũkwĩyũmĩrĩria nĩgetha tũrĩkie rũgano rũrũ. Ũkĩona guoko nĩ kwarengwo nĩ mokire kũhoria kana gwathire atĩa nĩgetha kana warengirwo guoko na rĩu ũgĩthiĩ mwena? Acio twarĩ nao nĩo ma realize nĩ guoko nĩ kwarũmio tondũ nĩ gũthĩo gwathĩirwo gũtiarĩ kume koguo already kumire kwĩ haha ũũ haha hatirĩ kwĩ macini-inĩ thĩinĩ nĩ gũthĩo kũrathĩo rĩu gũgĩthĩo gũgĩthĩo na gũgĩthira na gũgĩthira. Rĩu ũcio magĩkaria realize already guoko nĩ kwamerĩtwo magĩthiĩ akĩhoria emergency makĩngucia makĩngũithia niĩ no thakame yanjitĩkagĩra nguo yothe. Magĩtana ũcio ũyũ ũmwe agĩtigwo anyitĩrĩire tondũ twarĩ atatũ ũmwe agĩthiĩ gwĩtana tana Karo nĩ arengwo guoko magĩteng'era magĩũka magĩkora mũthuri wakwa nĩ okire wa mbere agĩũka ma andorire agĩteng'era gũthiĩ gwĩta boss tondũ marĩ rumu-inĩ yake kĩmũgũthagũthĩra kĩmwĩra Karo nĩ arengwo guoko ĩ twĩtĩrei Ngai tũmũtware thibitarĩ. Makiuma othe metanire othe nginya andũ arĩa marĩ igũrũ macini magĩtiga macini ĩkĩruta wĩra magĩũka rĩu makĩnyitĩrĩra makĩambia kũnjoha na mamatirio macio nĩgetha thakame ĩtige gũitĩka mũno. Aya ĩ Caina nĩ maretigĩra nginya kũndwara thibitarĩ ũyũ engineer erwo andware ndarenda ũyũ aya matereba ma matirera githĩ ndakwĩte nĩ okĩte maturera marutagwo PP ti mũthuri ũcio Ngai amũrathime tondũ augire mũtigũtinda mwĩroreire mwana ũyũ haha na no thakame araitĩka na nĩ mwana ũrĩa ahuana. Etire service ya ngari tondũ nginya andũ acio nĩ Caina nĩ maregete kũndwara tondũ nĩ metigagĩra. Ũcio ndereba wa trailer oire ngari ĩyo akĩndeng'eria thibitarĩ mena mũthuri wakwa na andũ angĩ manyitĩrĩire hau nĩgetha thakame ĩtige gũitĩka manjohanĩtie manyamũ macio. Makĩndwara thibitarĩ ĩngĩ ĩtagwo Karimoni Juja. Mandwara kũu makĩrwo matindiraga na kesi ĩyo no nĩ mekũnjĩka first aid ndige kuma thakame na nĩgetha ndiga faint makĩnyongerera maĩ tondũ matiarĩ maĩ. Hĩndĩ ĩyo wĩ mũritũ? Ndĩ mũritũ. Na mĩeri 5? Na mĩeri 5 na nĩ maretigĩra nginya kũhe ndawa cia ruo ndige kũigua ruo tondũ nĩ maretigĩra mwana ndakaume. Mwana ndakaume kana affectwo nĩ ndawa icio. Makĩnjĩra no mekũnjĩka first aid macoke mahe ambulance makĩndwara level 5 Thika. Kũu nĩkuo ndatwarirwo ngĩoywo ngĩamũkĩrwo makĩhũrĩra mami witũ thimũ mami witũ agĩũka na acio rĩu broker acio rĩu makĩhũrĩrwo thimũ makĩrwo kwĩ mũndũ aumĩra guoko magĩũka mũthenya ũcio othe marĩ kũu nake arehete nginya andũ itoĩ andũ maiyũrĩte kũu. Aya moka ĩ Ngĩrwo atĩ ndikarĩe kĩndũ tondũ ndingĩikara ũguo huana na kũringana na situation yakwa ũrĩa huana ndĩ mũritũ ĩ, no nginya ndwarwo theatre mũthenya o ũcio na mathiĩ marore mwana kana e sawa. Ngĩtwarwo scan, makĩrora mwana, mwana arĩ mwega. Kana nĩ gaka ũkire nako gaka kanini? Ĩĩ. Mwana akĩrorwo arĩ mwega, ngĩkwo kĩrĩa makĩ ĩni kũrora nda kana nĩ njega biũ, makĩnjokia hau ũguo. Thaa thita cia ũtukũ nĩo ndatwarirwo theatre mũthenya o ũcio, tondũ ndiarĩte kĩndũ. Makiuga okorwo ndarĩte kĩndũ ĩ, nĩguo wega nĩ egũtwarwo theatre nĩgetha tondũ guoko kũu nĩ kwaunĩkĩte bones. Nĩguo kwarengeirwo haha na Kwarengeirwo harĩa mbere? Ĩĩ, haha ũũ. Na ũmenye bones nĩ cia nĩ ciaunĩkĩte. Guoko gũkũ kwarengeirwo haha? Ĩĩ, haha ũũ. Haha kĩanda hakuhĩ na kabango gaka. Na already ihĩndĩ nĩ rĩaunĩkĩte. Koguo ihĩndĩ rĩtirĩ repair, makiuga ihĩndĩ rĩtirĩ repair no nginya marenge rĩ Rĩngĩ. Nginya harĩa ihĩndĩ rĩtaunĩkĩte. Ngĩtwarwo theatre makĩrenga, niĩ ona ndaiguaga tiga njuge nĩ ta mũthenya ũngĩ ndeũragia kaĩ ndĩ kũ, tondũ ndauma theatre ndiaiguaga. Rũcinĩ kĩndũ rũcinĩ ndaiguaga ngĩmona ndoragia acio me wodi kaĩ ndĩ kũ, makĩnjĩra wĩ thibitarĩ. Kwĩrora ngĩona guoko, guoko kũimbĩte kũigana na kũgũrũ kũnene biũ. Ma ndeyona ũguo ndeũragia kana nĩ ngahota nginya mwana wakwa ndoragia mwana wakwa rĩu ekũrerwo nũ. Ũkĩrigitwo ũkiuma thibitarĩ, nĩ mekũrĩha rĩu hĩndĩ ĩyo? Aca, matiarĩhire ona nginya mũthenya wa mbere? Ona kĩ. Ndakwĩra mũthenya ũcio mokire kũnyona ndarengwo Sunday ĩyo, ndiagire gũkanamona rĩngĩ nginya gũka kũnyona atĩ ndĩ wondi manyone ndĩrathiĩ atĩa, matiokire. Matiarĩhire ona ndururu? Ndarũhũthĩrie NHIF yakwa. Morio makauga atĩa? Ndamahũrĩra thimũ manjĩra use your NHIF card. Si uko nayo? Tumia hiyo. Nĩguo manjĩrire. Ũkiuma thibitarĩ? Ngiuma thibitarĩ, ndaninire wiki ng'ima. Aya, ngĩmoria atĩrĩrĩ, we mekũinũkio na kĩ? Makiuga atĩ nĩ mekũhe ngari ya kambuni nyinũkio nayo. Ngĩinũkio nayo mũthenya ũcio, ngĩtwarwo mũciĩ. Tũkĩgerera kũu, twagerire kũu kambuni-inĩ kũmera nĩ ndauma thibitarĩ. Tũgĩkora boss hau akĩnjĩra atĩ nĩkĩ itenaikara thibitarĩ, ngĩmwĩra nĩ ndaheo rũtha ĩ, nderwo nyinũke, no nĩ ndĩrĩthiaga kĩ dressing. Ngĩinũkio nĩ driver ũcio wao wa kambuni. Ndainũkio ĩ, ngĩmera atĩrĩ, ngĩmahũrĩra thimũ ngĩmera njĩrĩirwo guoko gũkũ no nginya gũgathiaga dressing after every day, tondũ kũringana na kĩronda kĩrĩa ndĩnakĩo, arabu ndingĩheo ndawa cia ruo cia hinya nĩ ũndũ wa mwana. Koguo ndaheagwo pain killers, Panadols na gũtirĩ ũndũ cingĩ. Ũtukũ nima ndiakomaga nĩ ruo. Ruo biũ. Nginya ndambinda nginya ngera mũthuri wakwa niĩ ko tangĩnjohora nĩ guoko gũkũ no korwo bandage icio ciratũma njigue ruo. Akanjĩra aca, embu gũikare o ũguo. Ũgĩgĩikara ũkĩhona? Ndaigua rĩu ndatwarwo dressing ngĩmahũrĩra thimũ nĩ ndĩrenda gũthiĩ dressing. Makĩnjĩra nĩ mekũndwara na ngari ya kambuni dressing kũrĩa ndĩrĩthiaga. Makĩndwara Juja thibitarĩ ĩtagwo Juja Medical. Ndathiaga dressing o mũthenya. Makĩndĩhĩra tukũ igĩrĩ na makĩnjĩra atĩ no ũmenye ici tũrakũrĩhĩra, twakũrĩha mũcara nĩwe ũrĩrĩhagĩra dressing ĩyo. Tondũ nĩ tũgũkũrĩha mũcara wĩrĩhagĩre dressing ĩrĩkũ? Ĩyo. Kumbe mandĩhĩire thukũ igĩrĩ, ngĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ mũthenya ũngĩ anjĩrire ndĩna thirĩ mũnene mũno nginya matirĩ mamũrĩha. Kũmahũrĩra thimũ akĩnjĩra atĩ tumia si tulikulipa mshahara, lipa na hiyo pesa yako. Nĩguo anjĩrire na thimũ. Niĩ ndiorire tondũ ona ndagĩtarĩ ũcio nginya ũmũthĩ ũyũ ndatigirwo na thirĩ wake ndirĩ ndamũrĩha. No nĩ mwega anjĩrire atĩrĩ, niĩ ndigũkũrĩhia Wangeci, ikara na icio, no rĩrĩa ũkarathimwo nĩwe ũgakũndĩha. Ndamwĩrire Ngai amũrathime. Aya, nĩwaigua rĩu nĩ mambia kũndĩha mweri ũcio February nĩ mandĩha wega, mandĩhire wega mweri ũcio. Kũrĩha wega nĩ ũkũrĩha mbeca cigana? Twarĩhagwo o mũthenya ndarĩhagwo 500. Rĩu koguo o mweri ĩ, ndarĩhagwo 500 ma ciringi inya. Mweri mũgima njingirĩte o mũthenya 12 hours. Itegũtĩra ona mũthenya ona ũrĩkũ. Ndarĩhagwo ngiri 16 na 500. Mweri mũgima? Ũtatĩrĩte ona Sunday? Ĩĩ, itatĩrĩte ona Sunday. 12 hours? Ĩĩ. Ngiri 16 na 500. Mweri ũcio makĩndĩha icio iria mũcara wakwa ndonaga. Mweri wa kerĩ makĩndinatinia, makĩndĩha 14. Gũikaranga mweri wa gatatũ makĩndĩha ngiri 9 Na wa kana makĩndĩha 9,000. Ngĩmahũrĩra thimũ ngĩmoria atĩ nĩkĩ mamũcokete kũndĩha 9,000 na nĩ ndĩramũrutagĩra wĩra na ndiratĩragwo na nginya nĩ ndamahoyaga rũtha makanyima makanjĩra ũrathiĩ kũ tũkũrugĩrwo nũ. Nginya ndathiĩ kũhe boss wĩra rũtha anjĩraga atĩ where are you going? Who is going to cook for us? Ndiaheagwo rũtha. Na nĩkĩ maranjĩka ũũ na niĩ ndĩratũra ndutĩte wĩra wega na rĩu thaa ici tondũ ndĩ nyũmba na ndiramarutĩra wĩra marandĩha na matharaũ makĩnjĩra oya icio icio nĩcio ũbatiĩ kũrĩhwo atĩ tũti ndũrati kũrĩhwo weekend. Ngĩmwĩra weekend icio githĩ ndingĩraga wĩra atĩ ndũrarĩhwo ingĩ ũrarĩhwo icio. Ngĩmera thengiũ no sawa. Andũ a social media nĩrĩo mokire maigua story yakwa magĩũka. A social media. Ĩĩ, magĩũka. Story ĩyo yonekana rĩu online na kĩ na kĩ makiuga nĩ ndamathũkĩria wĩra. O mũthenya ũcio mokire tondũ nĩ mathire kambuni-inĩ ĩyo ona matiahingũrĩirwo. Mahingĩrĩirio nja mairwo matikaingĩre. Andũ acio mekaga rũgano rũu. Ĩĩ, mairwo matikaingĩre. Mahũrĩrwo thimũ makiuga atĩ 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 angana matinjũĩ makĩnjĩra makiuria mũtiũĩ Carol wa Ngeci. Makiuga ĩĩ okorwo nĩ mwenda kũmenya ũhoro ũcio ũkani obici ciakwa nga Roysambu. Ũcio kũigua atĩ me kũu okire na ngari ihenya ũcio broker. Agĩta mũthuri wakwa akĩmũrũgamia wĩra hau hau. Oh my God. Na makĩmwĩra matikũmũrĩha mũcara ũcio wa mweri ũcio. Nginya ũmũthĩ ũyũ matirĩ mamũrĩha. Makiuma nĩ mamũthũkia wĩra rĩtwa rĩa kambuni yao. Atĩ nĩ mathũkia wĩra rĩtwa rĩa kambuni ndekũrĩhwo na athiĩ na Hĩndĩ ĩyo we ndũrĩ guoko, matiakũrĩhĩire thibitarĩ, macoka mabuta mũthuri waku. Ĩĩ, na matiga kũndĩhaga. Makiuga gũtirĩ mbia tũrĩonaga. No weyumĩrĩtie gũka gũgũteithia? Kũndeithia. Kũrĩ mũndũ wanoya cira ũyũ waku? Rĩu mũndũ mona online andũ aingĩ mona kwĩ lawyer eyumĩririe akiuga nĩ ekũhandwo kesi ĩno ũrĩhwo ndĩho. Nginya agĩtwara nginya maratathi kũu kambuni-inĩ Eco Green akĩmahe akĩmera nĩ kwĩna nĩ mathitangĩtwo. Kuona ni kũigua na fununu ndaiguire nĩ marĩhirwo tondũ kwĩ andũ matwĩrire nĩ marĩhirwo tondũ ona ithuĩ tũngĩmũhũrĩra thimũ ndatwoire. Ndarĩ oya thimũ. Ona ũmũthĩ ndarĩ agĩtwoera thimũ na agĩtigana na kesi ĩyo nginya ũmũthĩ ũyũ. Haya, tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Caroline Wangeci ũrĩa nake akoretwo akĩgerera mĩnyororo moko-inĩ ma andĩkani matarĩ na ngoro na nĩ Akenya Akenya makoragwo marĩ marĩomĩrĩrie mũno, tũkoragwo na wendo mũingĩ mũno no no ihinda nĩ ikinyĩte rĩa angĩkorwo maithe maitũ nĩ marũĩrĩire wĩyathi amwe makĩũragwo tũtiagĩrĩire gũkorwo tũgĩthĩnĩka rĩngĩ. Nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra na kuga ciaigana nĩ ciaigana. Atemirwo guoko kambuni ĩmwe arutaga wĩra wa kũruga. Ndĩrenda mũkorwo mũkĩ share thĩinĩ wa social media. Ndĩrona twĩna andũ aingĩ mũno marerorera. Wangeci aya gũkorwo nĩ egũteithĩka tondũ rĩu mũthuri wake nĩ abutirwo matirĩ wĩra. Nake mũndũ ũngĩ mũndũ mũno mũno mũndũ mũgima agoka akoya cira wa mũndũ ta ũyũ agathiĩ hihi akarĩhwo mbeca akarĩa na agakira. Rũĩ ũcio ndarĩ amuoera thimũ kuma hĩndĩ ĩyo. Nĩ ihinda rĩa gwetha kĩhoto kĩa Wangeci na nĩ njũĩ nĩ mũgũshare thĩinĩ wa Facebook, share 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 nĩgetha rũgano rũrũ rũkinye kũndũ kũraihu mũno makĩria na nĩgetha ona kambuni ĩyo ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩha. Ũrĩ wageria rĩngĩ gũcoka kuo? Gũcoka kambuni-inĩ? Aca ndirĩ ndageria. Marĩ magwetha rĩngĩ? Ona matirĩ manjetha. Mũtũrĩre waku wacenjirie atĩa thutha waku gũtinio guoko? Nĩ mũritũ tondũ maũndũ maingĩ rĩu ta thaa ici mũthuri hĩndĩ ĩyo atarĩ wĩra ndiarĩ na thaa ici tondũ rĩu nĩwagĩtiga rĩmwe tũkaga nginya gwa kĩa kũrĩa. Andũ a wendi mwega nĩo mokaga magatũcerera magatũhe gĩa kũrĩa magatũtigĩra kĩndũ tũngĩrĩa. Ũguo rĩu okorwo nĩ ta kũhũra nguo no niĩ rĩmwe mũthuri wakwa nĩ athire gwetha wĩra ndirĩ na thaa ici ndĩna kana kanini hĩndĩ ĩyo ndakagĩire mweri wa gatano ndĩna kana kanini nona rĩu ndũngĩiga mai nyũmba no nginya wagerie kũmehereheria maũndũ ta macio. Ndarĩ na ihinda iritũ mũno na ndĩrona mwana mũnene no ndĩrenda kũmũharĩria athiĩ thukuru. Thĩinĩ wa kambuni icio tondũ mwana akĩruta wĩra rĩ andũ mageragĩra maũndũ mahana atĩa? Andũ arĩa makoragwo makĩruta wĩra kambuni-inĩ icio rĩ makoragwo makĩgerera maũndũ mahana atĩa? Nĩ maritũ tondũ ona kwĩ angĩ rĩngĩ nĩ wahihinywo nĩ cuma ũkĩruta rĩngĩ material megũkwĩra thiĩ atĩ ũhũthĩre NHIF yaku nĩ megũkũrĩha na matirĩhaga mũndũ kwaria ma ndirĩ ndaigua mũndũ arĩhĩtwo na megũgũcokia wĩra akũhenia atĩ wahona nĩ ũgũcokio wĩra magakwethera mahĩtia agakũbuta nĩgetha kesi ĩyo ĩke ĩkorĩra. Na ũmenye gũtirĩ handũ wacainire na ndũgũthiĩ kũmathitanga harĩa nĩ magũbuta na mekuoya nĩ ningĩ nĩ wĩire kĩndũ kana rĩngĩ nĩ wathũkirie kĩndũ ũgabuta ũguo. Nĩ andũ aingĩ ma marathĩnĩka. Na ona kũu njĩra rĩu tani rĩu ndĩ mũtumia nĩ ndaingĩra wĩra thaa 1, ndĩriuma thaa 1 cia ũtukũ na matirenda kũmenya gwaku kana nĩ ũrugĩte kana nĩ ũhũrĩte nguo kana matirakũhe off. Nĩ wĩbange na maũndũ maku na matingĩkuongerera mũcara na gũtĩre ndũkũrĩhwo mũthenya ũcio, ũcerwo nĩ warengwo mathaa macio. Andũ aingĩ nĩ maumiaga mũno tondũ ona rĩngĩ nĩ wagire toro, rĩngĩ ũthire wahũra nguo ũtukũ, ũmenye nĩ ũgũcererwo gũkoma, rĩngĩ ũkome thaa 6 ũkĩre 5, rĩngĩ wĩna ciana ũraharĩria cithiĩ thukuru, ũcoke ũingĩre wĩra, ũgĩkinya kũu woneka nĩ ũcũngĩtwo nĩ ũbutirwo wĩra na kĩndũ hatarĩ. Wangeci nĩwe ũrĩa wĩ hĩndĩ ĩrĩa warĩ na moko merĩ. Tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Wangeci na nĩ victim wa gũkorwo atekũrĩhwo nĩ mũcaina. Atĩ kambuni ĩyo ĩtagwo ndũ? Eco Green. Eco Green. Ĩkoragwo Juja. Ĩ Juja Godowns ĩtagwo Silvercon. Twĩna mwĩhoko atĩ Wangeci nĩ egũkorwo akĩona na hihi ũndũ ũcio nĩ ũkũrũmĩrĩrwo. Nao maloya arĩa matengagĩrĩra cira nĩgetha megune, Ngai wa muoyo nĩ aramona. Na ndĩyũragia Akenya makaribishaga ageni gũkũ. Gũtirĩ mũndũ ũmoragia. Ũkona Sudanese me gũkũ, gũtirĩ mũndũ ũramoria, matirĩ haro. No rĩu rĩ, nĩ gũkinyĩte handũ ĩkauga rĩu ĩno nĩ yarũra tondũ wa rĩrĩ, tũgũkorwo tũkĩamũkĩrwo nũ kana nũ ũgũkorwo ũgĩtetera Akenya arĩa aingĩ makoragwo makĩgerera maũndũ maingĩ. Ona nĩ kũrĩ nduka mũndũ ũthiaga ũgakora nduka ndathire na haha ngĩkora mũtiagĩrĩire gũikara thĩ nginya cashier ĩtagwo ngaminiso ngaminiso. Ndwagĩrĩire gũikara thĩ nginya cashier ndagĩrĩire gũikara thĩ, maikaraga marũgamĩte mathaa 12. It's very sad na nĩ ihinda rĩa kuoya makinya na nĩgetha angĩkorwo kũrĩ mũndũ ũroka kũigithia gũkũ aigithie na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu we ihoya rĩaku nĩ rĩrĩkũ Wangeci? Niĩ ihoya rĩakwa ingĩhoya narĩ korwo no metĩkĩre at least makĩndĩhe onokorwo nĩ biacara njige at least hote gũ support ndute tondũ niĩ ndiamenyerete gũikara ũguo, tondũ ona rĩrĩa aiguire atĩ nĩ ndatwara kesi ĩyo nĩyonekana social media mũgĩ nĩndamathũkĩra rĩtwa augire atĩ ekũhũthĩra onakorwo nĩ mirioni ng'ima a make sure ndikũrĩha onakĩ. Ndiũire atĩ ona handũ ha gũkĩrĩha acio mirioni icio 10 ĩ atĩ nĩgetha ndikarĩhwo tondũ ndathũkia atĩ ndamũthũkĩra rĩtwa rĩa kambuni yake, ona tiga bia kĩhe nini ĩ ndĩkĩrũgamie onokorwo nĩ biacara ciakwa hote kũrũgamĩrĩra ciana ciakwa. Thĩinĩ wa social media, Kameme TV Kenya Facebook, Kameme TV Kenya Instagram na @KamemeTV Kenya Twitter, no ũkorwo ũkĩnyitanĩra na niĩ Wangeci wa Kariuki thĩinĩ wa Facebook page yakwa. Na ndĩrona kũrĩ na andũ aingĩ mũno marathiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ thĩinĩ wa Facebook. Ngakĩona mũndũ ũgwĩtwo Milka Mickey Mouse agakiuga, "Woiye, God take the will of this woman and her family." Nderitu Ndego agakiuga, "So sad, may God intervene." Mother Maina akitupewe pay bill tusaidie huyu Mkenya mwenzetu, it's very sad. Joel Mugai agakiuga, "Very painful story, but I can assure you there is God in heaven who will never leave you nor forsake you." Fresh Nyambura agakiuga, "Pole sana mũndũ ũgwĩtwo Mother Maina, sorry, may God be with you." Waiyaki Kevin Munyire ndio na join. Mũndũ ũgwĩtwo Esther Aida Jesu, what the hell. Nĩ andũ aingĩ mũno marathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa Facebook, Kameme TV Kenya, Instagram, Kameme TV Kenya. Nĩ kĩrĩro kĩa Akenya arĩa makoretwo makĩgerera moko-inĩ ma andũ aingĩ, na nĩ njũĩ no tuoye thimũ ĩmwe kana igĩrĩ na nĩgetha ũtwĩre kũrĩa mũrĩ rĩ, kana hihi wanandĩkwo handũ nĩ mũndũ umĩte na kũu, tiga aya a gũkũ Kenya, wanandĩkwo handũ nĩ mũki na hihi mũkagerera maũndũ mahana atĩa, o tũgĩthiaga na mbere na nĩgetha tũigue mathĩna ma andũ arĩa makoretwo makĩgerera. Director witũ nĩ ekĩrĩte namba hau na nĩgetha twaranĩrie. Angĩkorwo wanandĩkwo handũ ũgathĩnĩka, tafadhali. Wangeci e sawa na angĩkorwo ndũrĩ wandĩkwo handũ ũkagera mathĩna maya, ndũkahũre thimũ. Wangeci e pole na no tũrathiĩ na mbere na kũmwĩra pole. Koguo angĩkorwo kũhũra thimũ uge pole, wambe ũtige na ũhoro ũcio. Tũrenda gũteithia andũ makoragwo na thĩna. Ndĩrenda ũtwĩre hihi nĩ ũrutaga wĩra handũ, nĩ maũndũ marĩkũ andũ mageragĩra moko-inĩ ma oki aya mokaga gũkorwo Makĩruta wĩra gũkũ, magĩũka kuoya mbeca cia akenya, arabu magacoka makamahinyĩrĩria. Wanandĩkwo handũ, na hihi ũkoretwo ũkĩgerera maũndũ marĩkũ? Angĩkorwo ndũrĩ wandĩkwo, please ndũkahũre thimũ. Angĩkorwo ndũrĩ wandĩkwo, ndũkahũre thimũ, ũreke andũ arĩa mahihinya mathĩnĩkaga makorwo makĩhũra thimũ. Hello, Gatheri. Kwerote wa Ngeci. Nĩ kwega mũno. We wandĩkĩtwo kũ? Niĩ ndo ngĩingĩra Gĩthumo wa Ngeci rĩ, niĩ ndandĩkĩtwo nĩ mũhĩndĩ aya marehaga maplastiki na maindo ma mahardware. We niĩ ngĩtiga wa Ngeci wĩra rĩ, ciare ndaigua ta irakana mwaki. Mwageragĩra maũndũ mahana atĩa? Wakwa wa Ngeci, lori ciokaga mũrabokora mĩrigo. Mũthenya warĩ mũru, mũthenya wa gũbokora mĩcumarĩ. Mĩcumarĩ ũrabokora na gũtirĩ kũhurũka. Ranji ũrarĩa irio cigĩrĩirwo handũ, ũkĩhĩtũka na ikũnia rĩa mũcumarĩ ũkarũma ũgĩcoka. Oh Lord. Yani hĩndĩ ĩrĩa mokaga gũkũ rĩ, nĩ mahinyagĩrĩria andũ mũno, na ndiũĩ nĩ kũrora mataroragwo kana nĩkĩ maheaga andũ arĩa mateithagia kwandĩka andũ. Nĩguo. Tondũ ũthiaga kũraramika hanini ũguo, ũgetherwo mahĩtia, no wĩkĩrwo mũcumarĩ mũhuko wĩrwo nĩũraire mũcumarĩ nĩgetha ũbundwo. Oh Jesus. Na kĩrĩa ũthũkũmĩte gĩothe gĩkorĩra. Thengio. Nĩ waumire kũu, Gatheru, we? Nĩ ndakwa ndautire thikũ 28 ya 28, ndaugĩte ndĩgũkĩrĩa thũkũmĩte ndige wĩra. Oh Lord. No Tondũ kũrĩ ũranyanyaswo ta kĩndũ kĩngĩ. No kũrĩ o andũ marakĩruta o kũu meyũmĩrĩirie. Ndũ ĩngĩ mũru wa biacara, nĩ ngĩonaga ngĩthiĩ kũgĩra indo kũ, nĩ nyonaga ũkona mũndũ araracwo nĩ ta atarĩ kwao. Oh Lord. Rĩu no njĩrie mũirĩtu ũcio eyũmĩrĩrie na ehoke Ngai. Amen. Na ndũkenete nĩ kameme gũcokereria Gĩthumo. Asante. Halo. Wasami. Ĩĩ, no Anthony, ũhoro wa rũcinĩ wa Ngeci? Nĩ kwega mũno mũno. Onawe ũrĩ wandĩkwo? Rwa wa Ngeci nĩ rwahutia mũno ĩ. Ona he kambuni ĩkoragwo Bandera. Airĩtu matecekaga. Ah. Tũgĩthiĩ na mbere, ngakwĩra ũkorwo ũgĩtwĩra kũrĩa wanaruta na andũ managerera maũndũ mahana atĩa, na nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria, na nĩgetha akenya matige gũthĩnĩka. Tũtingĩthĩnĩka na tũthĩnĩke, tũthĩnĩke na tũthĩnĩke, aciari aitũ marũĩrĩre wĩyathi, tũcoke gũka gũthĩnio gũkũ. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, andũ arĩa marũgamĩrĩra honge iria irũgamagĩrĩra andĩkani na andĩkwo rĩ, makoragwo marĩkũ? Mũndũ angĩthiĩ koya cira ta wa mwana ta ũyũ, akathiĩ akarĩhwo nĩ kambuni, nawe Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, mũndũ ũrĩaga mbeca cia mũthĩni na thakame no akarĩha nayo na no ikamũcokerera. Nĩ ũru mũno, na nĩ ihinda rĩa Kenya kũrũgama na mauge ciaigana nĩ ciaigana, na tũcokerie Matiang'i ngatho nĩ amu nĩ aroya ũndũ ũcio na ũritũ. Reke tuoye thimũ. Hello. Wangeci. Ĩ ũyũ. Ũhoro wanyu? Nĩ kwega mũno. Tamba ũhe mũtumia ũcio pole mũno, tondũ nĩma nĩ ndaigua nĩ agereirwo ruo rũingĩ. Nĩguo. Na kĩndũ kĩa mbere, he ciugo wagweta hau ciĩgiĩ gũkĩrĩrwo nĩ andũ arĩa maroka bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Na tũthiaga mabũrũri mao, ona ndigũkũhitha, ũngĩthiĩ China ta ũmũthĩ, nginya gũthiĩ kũrũgama harĩa ũgũtua mata, Nĩguo. Wambaga kũũrio, "We ũroka haha wĩ tau?" Oh Lord. Yeah? Ũcoke ũnjĩre atĩrĩrĩ, o moko mabũrũri witũ maikaraga ta araika. Rĩu ũndũ ũcio nĩ tũkwenda tweherie. Kĩndũ gĩa kerĩ, niĩ no njũrie, ingĩũrio no njĩhoe mawakiri maitũ Gĩkũyũ-inĩ rĩ, gũtiagĩte mawakiri ũngĩhota kũrũgamĩrĩra mũtumia ũcio one haki yake, nĩgetha nginya oki metigĩre andũ arĩa me bũrũri ũyũ, nĩgetha matũhe gĩtĩo. Nĩguo. Rĩu koguo rĩ, ningĩ hoya wakiri ũmwe ũrĩa ũratũthikĩrĩria arũgame, ona ndakambe kũmwĩtia kĩndũ, arute, nĩ wĩra wa Ngai araruta. Nginya mũtumia ũcio, andũ acio matigĩrĩre nĩ mamũrĩha haki yake, tondũ ena right. Asante. Nĩ ndakena. Reke tuoe SMS na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Wangeci aroria atĩrĩrĩ, kambuni ĩyo maugire atĩ mekũhũthĩra mbeca iria mangĩhota no ndakamũrĩha. Akoria atĩrĩrĩ, tondũ maugaga no mahũthĩre ona mirioni ikũmi, kaĩ matangĩmũhe ona okorwo nĩ 500,000 aige thoko, handũ ha kũhũthĩra mirioni icio ciothe kũmũgirĩrĩria kuona kĩhoto gĩake. No niĩ njugaga kũrĩ Ngai wĩ matu-inĩ na nĩonaga na nĩaiguaga. Ndũmĩrĩri nguhĩ kuma Facebook, Kameme TV Kenya. Tũthome igĩrĩ kana ithatũ. Mũndũ gwĩtwo Honorable Sami Ngugi, oh it's too painful. Mwĩre ũrĩa gũtukaga tiguo gũkĩaga. Pole sana Caro. Nĩ andũ arĩa marathiĩ na mbere na gũkwĩra Wangeci. Caroline Maina gakiuga, Caro, God is faithful, but why does the government leave us to suffer in our own country? Nĩkĩ? Mary Mwangi agakiuga, I thought Mwarabu hapa Gulf ndo anatesanga watu, kumbe China pia wanatesana. Moragaga ciana citũ ciathiĩ na moka gũkũ magathiĩ na mbere na gũthĩnia ciana citũ. Akenya nĩ magĩrĩire kuga ciaigana nĩ ciaigana, na tũkorwo tũgĩcokeria ngatho Matiang'i mũno mũno nĩ ũndũ wa makinya arakĩoya. Kĩhuria arakiuga atĩrĩrĩ, Wakenya tuko na shida, slaves in their own country, it's very sad. Nĩ ruo rũnene mũno, nĩ ruo rũnene mũno. Nake mũndũ gwĩtwo Martha Maina agakiuga atĩrĩrĩ, pia kampuni za maua, nguhĩrĩrie, pia kampuni za maua iko the same, watu hunyanyaswa sana na hawalipwi, hawapewi dawa za kujikinga. Nĩ mokoraga mũndũ e ndawa-inĩ na magagũbuta. Ndaiguire nginya kũndũ mũndũ abutagwo tondũ nĩ aramenyeka ndukũ ciake cia gũkua nĩ ciakuhĩrĩria, tondũ ndawa ĩyo hihi ndĩngĩikara na mũndũ kwa kahinda. Mũndũ ũgwĩtwo Kezia Wambui, too bad, we should be exploited in, we should not be exploited in our own nation. Haki kwa huyo mama. Nĩ Akenya arĩa makoretwo magĩthĩnĩka na tuma na Caroline Wangeci, ũrĩa akĩgereire moko-inĩ. Ena kana kanini, by the way, ena kana kanini ke haha nja, ningĩ kũrehe ũkone kena baba wao, no nĩ magĩbutirwo wĩra. Marathiĩ na mbere na kũmenya atĩ kwĩna mũndũ ũkwĩyumĩria na kambuni ĩyo yagĩkorwo ĩkĩgwetwo ĩ kũrĩa mwena wa Juja ĩkorwo ĩgĩkĩmenya Ngai e muoyo. Na hihi angĩkorwo hena mũndũ thirikari-inĩ, ona mũndũ ũngĩkorwo nĩ ũrerorera rũgano rũrũ na no ũhote gũkorwo ũkĩrũmĩrĩra haki ya Wangeci, no ũkorwo ũkĩrũmĩrĩra Wangeci. Kiugo kĩa mũico ũngĩra Akenya atĩa, kana hihi wambe ũmĩrĩrie andũ arĩa maragerera moko-inĩ ma andũ ta acio, arabu ũtwĩre kiugo gĩaku kĩa mũico? Niĩ ũrĩa ingĩenda kuga, ingiuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ okĩraga atĩ ndokĩra thiĩ ngarute wĩra nĩgetha ndinio guoko mandĩhe. Gũtirĩ mũndũ angĩenda kũgerera macio, na gũtirĩ mũndũ angĩikia guoko akĩendaga atĩ nĩgetha arengwo guoko, tondũ maugaga atĩ nĩ gũtheka ndathekaga, atĩ kamera icio na nĩ ndathekaga. Kwĩ mũndũ hihi angĩenda gwĩkia guoko aumie nĩgetha atĩ nĩgetha aikare atarĩ guoko arĩho? Aca. Na gũtirĩ mũndũ, matiũĩ rũciũ rwao nĩ rũrĩkũ, tondũ onao rĩngĩ matiũĩ rũciũ rwao, what will happen tomorrow. Na ona andũ arĩa mathiaga kũruta wĩra, rĩngĩ ithuĩ tũthiaga gwetha wĩra tũkĩenda gũteithia bamĩrĩ citũ nĩgetha tũtigakorwo nĩ tũrahoya, at least tũkorwo nĩ tũraji support kĩmaica. No twathiĩ kũu matuonaga ta tũtarĩ andũ, tondũ nginya kũrumwo nĩ tũrumagwo, nĩ tũrumagwo. Niĩ nĩ njũĩ marĩa mothe tũgeragĩra kũu. Nĩ ũkũrumwo, rĩngĩ nĩ wĩrirwo ũũ na nĩ kahĩtia kanini, nĩ egũkũruma ona kwarĩria nginya agũthirĩte, nĩ ngũkũbuta kana nĩ ngũkũrenga mũcara waku tondũ nĩwe kona. Wangeci, ũngĩenda kũruta wĩra ũrĩkũ? Niĩ ndatũraga ndinyendete gũkorwo ndĩ saruni, so ndathiĩte course ndarĩkia thukuru, tondũ ndarĩkirie class 8 ngĩthiĩ form, ngĩthoma nginya form 3, maciari akwa makĩrega kũndĩhĩra. My mom is a single mom. Rĩu akĩremwo kũndĩhĩra. By the way, mamu wanyu nĩ akũnyitĩrĩire mũno na nĩ njũĩ nĩ arerorera. Ta mwĩre kaũndũ. Etagwo nyina wao? Etagwo nyina Karo. Mwarĩrie haha. Mama witũ nyina Karo, ngwendete biũ. Ngai akũrathime nĩ marĩa mothe ũnjĩkĩire, tondũ nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ ũikaraga na mwana wakwa nĩ ũndũ wa kũmũtwara thukuru, kũmũharĩrĩria, na no arathiĩ wĩra. Ngai amũrathime, tondũ ndingĩhota gũikara nake rĩngĩ, kũmũhũrĩra nguo kĩ, macio nĩ maritũ na ndĩ no mũnini. Ndaciarĩtwo ndĩ wiki. Baba witũ baba witũ matigane na baba witũ ndĩrĩ o mũnini biũ, koguo mami witũ nĩ anderete harĩa ekũhota. Nĩguo. Na nĩ nguga nĩ anderete wega na akanyonia wĩra nĩ wĩra na akanyonia atĩ to nginya ũthiĩ ũiye atĩ nĩgetha wone mbia. Kabi gũthiĩ wethe wĩra ũhote kuona gĩaku. Ngai amũrathime harĩa arĩ. Nĩ njũĩ thaa ici e wĩra no Nĩ ekwĩrwo. Kwĩ mũthuri wa bata mũno, nĩ mũthuri waku na nĩ na nĩ ndona nĩ mũthuri mwega mũno na nĩ njũĩ na e haha na kana na nĩ arerorera. Ndĩrenda ũmwĩre ũndũ na nĩ njũĩ nĩ oĩ Gĩkũyũ. Ĩĩ nĩ aiguaga. Mwĩre kaũndũ onake. Ngũmwĩta baba wa Zawadi etagwo Felix Ochieng, Ngai amũrathime biũ onake nĩ arũgamĩte naniĩ tondũ kwĩ hĩndĩ itethambagia niĩ nĩ gũthambio ndathambagio ma, kwaria ma. Kũhũrĩrwo nguo nginya nguo ciakwa cia thĩiniĩ ciothe no ahũragĩra nginya cia kana gaka kanini. Harĩa tũrutanĩtie nake nĩ Ngai, no ũcio mũthuri ndaheirwo hena gĩtũmi, hebu njuge ma, ndaheirwo hena gĩtũmi tondũ nĩ aingĩ rĩngĩ mangĩonire ũũ huana mandiganĩrie, na ye ndandiganĩirie. Ona rĩmwe ndaikara nyũmba ngarĩra akanjĩra aca, kila kitu iko na sababu Karo, na Mungu anajua ni kwa nini. Ndakwĩra thank you so much, God bless you. Mungu akubariki. Arĩria andũ a kambuni ĩyo. Niĩ ũrĩa ingĩenda kũmera nĩ atĩ matige kũnyanyasa Wakenya tondũ othe matũkorete gũkũ na tũmarutagĩra wĩra twĩna ngoro njega. Mũndũ aumia wĩra-inĩ onokorwo nĩ kũgũthwo agũthwo nĩ mabatiĩ gũ take responsibilities makamenya mũndũ ũyũ nĩngĩ nĩ aumia athiĩ ta rĩu ndarengwo guoko nĩ mekũmenya atĩ ũyũ rĩngĩ mũthuri wake e wĩra nĩ arabatara kũthambĩrio indo kũhũrĩrwo nguo onokorwo nĩ mũirĩtu magakĩmũtũmĩra agakĩmũrutĩra boinda nini mabu makamũ support ona kũndĩha rĩngĩ nĩ makĩndĩhaga tondũ nĩ ndandĩkĩtwo ũguo nĩ ndarutaga wĩra at least magakĩndĩhaga o mweri onokorwo nĩ mũcara mũnini at least ngahota kũji support Ona handũ ha gũthiĩ macira-inĩ rĩ makũrĩhe. Ona handũ ha gũthiĩ tũgĩkuire tũthiĩ cira-inĩ igoti-inĩ na kĩ na nĩ moĩ nĩ ndamarutagĩra wĩra ndĩna ngoro theru ĩ na ndarutaga wega ĩ na matiĩtĩkagĩra mũndũ ũngĩ arute wĩra ũcio ĩ mabatiĩ manjĩte makĩnjĩra atĩrĩrĩ aca hii ndio tutakupatia ithiĩ wĩiga wĩra ĩ Nĩguo. Ũhote kwĩrũgamĩrĩra. Wangeci nĩ njũĩ andũ aitũ andũ arĩa marerora nĩ arata akwa na nĩ ega mũno na nĩ njũĩ nĩ mekwenda gũgũ support kĩroto gĩaku kĩrĩa ũngĩenda gũkorwo ũkĩruta kana ũndũ ũrĩa ũngĩenda gũkorwo ũgĩka. Kũrĩ mũndũ wĩ haha no ende gũkorwo akĩrũmĩrĩra cira ũcio waku na no agũteithĩrĩrie na maroya marĩa mathiaga kuoya macira ma mũndũ ta ũyũ nĩgetha marĩhwo marĩe mbeca icio Ngai nĩ aramwona na mbeca icio no ikamũrĩa. Angĩkorwo wĩ hau na no ũhote kũmũteithĩrĩria no ũkorwo ũgĩtũhe namba yaku kũrĩ mũndũ nĩgetha tũgũrĩre mwana matunda na nĩgetha mũndũ ũngĩenda gũgũkinyĩra angĩkũnyita na namba ĩrĩkũ? Namba yakwa ya thimũ nĩ 0703 531 689. Cokera rĩngĩ. 0703 531 689. Thengiũ mũno Wangeci, Ngai wa muoyo akũrathime na nĩ njũĩ Ngai nĩ areka ũndũ. Gũtirĩ mũndũ ũkaga haha akaga gũteithĩka. We nawe ũmohere nĩgetha mũtũrĩre waku ũthiĩ na mbere wega. Ndamoheire ngĩmera ngũmatigĩra ndamatigĩire Ngai ona ninĩte mwaka mũgima matekũndeithia nginya atĩa. Nĩguo. Ona ira ĩrarĩ birthday yakwa nĩ nda celebrate 22 years. Oh, happy birthday. Ngai nĩ akwendete nĩkĩo wĩ muoyo. Nĩ ma. Thank you. Na ngeĩtĩkĩra ngauga atĩrĩrĩ. Nĩguo. Gũtirĩ thabarĩ Ngai angĩkũgeria atoĩ kũrĩa ũkũgerekera. Nĩ hapa nimefika ni juu ya Mungu. True. Yeah, God bless you. Thank you. Yeah. Tuma na Caroline Wangeci agĩtũhe rũgano rwake na nĩ njũĩ nĩ egũteithĩka na nĩ njũĩ kũrĩ ũndũ gũgũthiĩ na mbere no akĩigua namba yake ĩrĩa ũngĩkorwo ũkĩhota kũmũkinyĩra na nĩgetha ona no ũmũigĩre kawĩra kana ũmũgũrĩre mwana matunda nĩgetha Ngai nake akũrathime. Athuri arĩa othe manyitagĩrĩra atumia ao ona thengia ya gũkorwo na wathe, thengia ya gũkorwo matihana ũrĩa mahanaga na makaga kũmatiga. Ngai wa muoyo mũrathime hĩndĩ ciothe na amũikaragĩrie na mũtikanage gĩa kũrĩa. Na nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kwĩrorera, nĩ ndakĩona nĩ mwerorera biũ thĩinĩ wa Facebook page. God bless you, God be with you. Na ngorwo ngĩkũririkania ũhoro wa Uswazi Front. Uswazi Front ndĩrakũririkania nĩ ũndũ waku we wĩna mburoti ũigĩte handũ na ndũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ. No nĩ waregire kũmĩendia tondũ ndwendaga kũigua kĩroto na thithino yaku no ciũrĩre, no gũtirĩ ũndũ ũngĩka tondũ ndũrĩ na mbeca. Wanaya gwetha mbeca ona citirĩ ciaigana cia rori mahiga rori ĩmwe. Nĩkĩo Uswazi Front mokĩte na nĩgetha makanĩre nawe nyũmba ĩyo yaku na nĩgetha moyage gĩcunjĩ kĩa 70 nawe ũkoya kĩa 30 gwa kahinda gatanyihĩire mĩaka 10 na nĩ ũgũkorwo ũkĩona umithio wa mburoti yaku. Tiga gũikaraga hau na title tu no ndũrĩ na kĩndũ gĩa kuonanĩrĩria nĩgetha njiarwo na ciana ciaku igakĩonaga handũ ikegwatia. Ndĩrenda ũmacerere thĩinĩ wa wabici cia Uswazi Front, nĩ namba ĩyo ĩ magũrũ-inĩ ma TV yaku. Na nĩ njũĩ nĩ ngoranaga na andũ haha thĩ makanjũria kambuni ĩrĩa waugaga nĩ yakagĩra andũ nĩ ĩrĩkũ? Nĩ ĩno Uswazi Front. Woe namba ĩyo ĩ magũrũ-inĩ ma TV yaku, ona no woere mũrata waku hihi ndarona na hihi onokorwo ti mũgĩkũyũ, muoere ũmũnengere nĩgetha mandĩkanĩre, mathiĩ mathiĩ mandĩkanĩre na nĩgetha makorwo makĩambĩrĩria gũkũria mburoti yaku. Ndũkaneire na ndũkanemene, Ngai nĩ akwendete mũno makĩria. Ngai ndokĩragia mũndũ atarĩ na mahĩtia, muoyo nĩwe aheanaga. Theragia ngoro yaku, ohagĩra andũ tondũ waga kuohera andũ nĩ ũgũkorwo na mĩrigo mĩingĩ mũno, na nĩgetha mũtũrĩre waku wa gũikara mũhuro ũyũ wa riũa ũikare na thayũ, na no tũgũtonga in Jesus name. Ndũkaneire, Ngai ndaroraga kũrĩa ũthomete, Ngai ndaroraga waciarirwo nũ, Ngai ndaroraga umĩte kũ, Ngai aroraga kĩrĩa we wĩnakĩo. No ũhotani ngũririkanagie umaga thĩinĩ wa ngoro yaku, ndumaga kũrĩ acio marauga atĩ ndũngĩhota. Nĩwe wĩhotaga nĩ ũndũ wa kwaria ciugo ta icio. Ambĩrĩria kũhotana na ciugo ciaku na no tũgũtonga in Jesus name. Njĩtagwo Ngĩcua Kariũki kuma kaunti ya Nyandarua. Tũthiĩ thĩinĩ wa thoko na nĩgetha tũingĩre ikereka rĩu rĩngĩ rĩa ndagĩtarĩ.